Tuona handũ harogoma tũkanĩrĩra, tũtikiraga. Matwĩtaga keyboard warriors, no tũtirĩ warriors matarĩ na umithio, tondũ maũndũ marĩa tũreka nĩ tũrona impact. Nĩgetha tũige atongoria othe gĩthimi-inĩ, na nĩgetha mũtongoria ũrĩa ũtararuta wĩra tũgakorwo tũkĩũrania ciũria, nĩkĩ kĩragiria arutĩre andũ a Gĩthũngũri wĩra, tondũ nĩ tũraruta magoti marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra. Nĩguo ũciaraga ũtongoria, na ũtongoria nĩguo ũrehaga maendeleo marĩa mangĩkorwo makĩenda. Na nĩ wega mbeũ njĩthĩ ĩkuhĩrĩrie metha-inĩ, keki ĩkĩgaywo matikaiguage nĩ yagairwo, bũrũri ũgĩthira maikarĩte thĩ. Tũnyitane na tũtige siasa njũru, siasa cia rũmena, tondũ ateti nĩ mahũthagĩra anake kana mbeũ ĩno njĩthĩ kwĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciao enyewe. Makorwo me aggressive, nothing is handed to you, nĩwe ũgathiĩ ũkeyethera. Tondũ tũrenda kũmenta andũ othe this time, not youths only but also kids, because we discovered kids have a lot of talents that should be mentored. Mbeũ njĩthĩ mokĩre, tuoe bũrũri ũyũ witũ na tũũtungate ũrĩa tũrona nĩ kwagĩrĩire na wĩigĩrĩrĩki, nĩ tondũ tũngĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, nĩ tũrona hena maũndũ merĩ matatũ matarathiĩ wega. Ngeithi cia mwanya, mwĩrori wakwa wa Njera Njigũ. Mothe tukĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, mwena wa Gĩthũngũri, gũkũ kwa Hannah's Garden House, akĩrĩ mũthenya mũnene ũharĩrĩirio nĩ ateti a mwena ũyũ wa Gĩthũngũri. Ngwenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩmenya nĩkĩ mareka, nĩkĩ macemanirie ũmũthĩ, nĩkĩ nĩ tũthiĩ. Mweri wakwa wa Njĩra Njigũ, tũtanambia interview, reke tũmũinĩre happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Maito, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Karibu mũno gũkũ kwa Njĩra Njigũ. Ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa? Thank you very much for the birthday wishes. Njĩtagwo Wambui wa Karuoya, manjĩtaga Maitũ tondũ ndĩ maitũ wa othe. Magwĩtaga Maitũ nĩkĩ? Nĩkĩ Maitũ? Manjĩtaga Maitũ tondũ ũrĩa ngoretwo ngĩka na maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka kwĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ marĩa mekagwo nĩ maitũ wa mũndũ. Nĩ ndoraga ciana ciothe, ciana iria citarĩ na hinya, ciana iria vulnerable, arĩa disabled, mwana wa kairĩtu nĩ ngoretwo na campaign yake nene mũno, nĩ ngoretwo ngĩ champion maũndũ ta mau, na especially kũ restore sanity kwĩ mathukuru maitũ ona society itũ. Ta rĩu gwĩ ciana cita affordaga kĩndũ ta sanitary towels, iria mũndũ wothe angĩkĩciria mũndũ wothe nĩ ara afford. Koguo nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka close to all our wards ngĩroraga ciana icio, na nĩkĩo marakĩnjĩta Maitũ, tondũ mau nĩ maũndũ marĩa maitũ wa kana atũgĩraga ekaga, yes. Ũmũthĩ nĩ mũgĩtwĩtire gũkũ mwena wa Gĩthũngũri, mũcagũrire gwĩka ũndũ ũyũ nĩkĩ? Ũmũthĩ nĩ tuma na mũthenya mũnene mũno, mũthenya ũtarĩ wa siasa, mũthenya ũtarĩ wa harambĩ kana kĩ, mũthenya wa kũrĩa na kũnyua na gũkenanĩra na aikari a Gĩthũngũri. Nĩ mũthenya wa goat eating ya ngurubu ĩtagwo Ũteti wa Gĩthũngũri. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũngaga icũkĩ icũrĩ Gĩthũngũri. Tuona handũ harogoma tũkanĩrĩra, tũtikiraga. Matwĩtaga keyboard warriors, no tũtirĩ warriors matarĩ na umithio, tondũ maũndũ marĩa tũreka nĩ tũrona impact, ĩĩ. Hena mũndũ wĩ gũkũ Gĩthũngũri na no ende gũgũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra airĩtu acio, ũguo wakiuga nĩ ũmatwaragĩra sanitary pads mwena wa cukuru, ũngĩmwĩra atĩa kana angĩgũkinyĩra atĩa? Wa mbere, nyambe appreciate some of the female leaders arĩa makoretwo magĩ support initiative ĩno. Nyambie na mũheshimiwa wa kũrĩa Gĩthĩga ward ũgwĩtwo Ruth Waithĩra. She has been so supportive. The county government of Kiambu, courtesy of the Ministry of Education, nĩ merĩga kũ to support na njĩra nene mũno, na tũgĩkorwo tũgĩcerera ciana cia thukuru wa Komothai mentally for the mentally challenged, kũrĩa tũramasupportire nginya na adult diapers na sanitary towels. Na mũndũ wothe ũngĩenda kũni support, namba yakwa nĩ heanaga na ngagĩgũtarĩria ũrĩa twĩkaga. Program icio tũkoragwo nacio after every 3 months, na ta rĩu tũrarĩkĩrĩirie nayo ya Komothai, na twauma Komothai tũgũthiĩ Gĩthĩga ward, yes. Thengio, thengio mũno rwakwa wa Njera Njigũ. Na haha nĩ ndũgamĩte na nyarari thaka take, ngwenda atwĩre marĩtwa make. Njĩtagwo Wairimũ wa Ngũgĩ kuma Gĩthĩga ward, Gĩthũngũri sub county, yes. Ngwenda ũnjĩre mwacagũra nĩkĩ ũteti wa Gĩthũngũri? Nĩ kũrehe ũrũmwe, kana nĩ handũ mwarĩ na mbara mũkiuga reke tũnyitane hamwe? Nĩkĩ mauga ũmũthĩ reke tũcemanie twĩ ta timu ya Gĩthũngũri? Aya, Ũteti wa Gĩthũngũri nĩ ngurubu ya social media, WhatsApp to be precise, ĩkoragwo na wondi ciothe cia Gĩthũngũri, na nĩ wondi ithano. Tuokire hamwe tũgĩthondeka ngurubu, nĩ tũkoretwo hamwe mwaka mũgima, rĩu tũrona tũcemanie tũmenyane tondũ ona tũtiroaine ĩta end year party na atongoria aitũ maratũhe mbũri na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩĩ. Ũngĩra mbeũ njĩthĩ atĩa ya mwena wa gũkũ Gĩthũngũri? Ingĩmera metĩkĩre gũka tũnyitanĩre ũteti-inĩ tondũ ũteti nĩguo ũciaraga ũtongoria na ũtongoria nĩguo ũrehaga maendeleo marĩa mangĩkorwo makĩenda, na nĩ wega mbeũ njĩthĩ ĩkuhĩrĩrie metha-inĩ, keki ĩkĩgaywo matikaiguage nĩ yagairwo bũrũri ũgĩthira maikarĩte thĩ. Ĩni. Thengio, thengio mũno mweri wakwa wa njĩra njigue. Inyuĩ mbeũ njĩthĩ a Gĩthũngũri no tũthiĩte oro wega. Mweri wakwa wa njĩra njigue haha ndĩna nyarari, reke atambũre na marĩtwa make. Njĩtagwo Tabi Njoki kuma itũra rĩa Komothai gũkũ Komothai gũkũ Gĩthũngũri. I'm a youth leader and I used to work for the MCA, for the two MCAs of Komothai. Yes. Rĩu ũngĩenda kwĩra atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa me gũkũ mwena wa Gĩthũngũri? Number one, number two, seize opportunities iria ciĩkuo. Go to our leaders, ũmahoe mawaidha, go to the people, the businessmen, ask for advice from them. Just that. Ũmũthĩ uma mũthenya tukiuga nĩ mũthenya wa ũtongoria wa atongoria a gũkũ mwena wa Gĩthũngũri, we ũndũ ũyũ nĩ wa gũkenia na njĩra ĩrĩkũ, kana no wende ũndũ ũyũ ũcokerio harĩ andũ mabangaga na matikinyanagĩria ũndũ ũyũ, ũngĩmera atĩa? As part of the people who organized this event, nyambĩte ngaigua ndĩ mũkenu mũno tondũ kũbanga event na ĩgakorwo ĩ successful, it is a milestone. Tũra deal na andũ a siasa, koguo no wĩte andũ ũkore mwĩika, so planning na andũ magoka and ĩgakorwo is this beautiful, we thank God. We just thank God, eh. Ngwenda wĩre eroreri aitũ a njĩra njigũ makorwo magĩ follow, subscribe na share. Follow, subscribe. Wakwa wa njĩra njigwe haha ndĩna nyarari thakaĩ na ndĩraigua nĩ Mrs O nĩ agũtwĩra wĩtagwo atĩa. Hamarĩta njĩtagwo Lydia Marĩra kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, Komothai saba, I mean Komothai ward. Ndĩ the current Miss Gĩthũngũri since 2022 and I'm still reigning tondũ era yakwa ndĩrĩ ĩrathira. Yes. Mrs Gĩthũngũri, nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩka, kana mũndũ akorwo Mrs Gĩthũngũri nĩ kĩĩ kĩu akoragwo agĩka? Being Miss Githunguri ti ũthaka tu, no, you should be an impact to the youth and also empower them and ulete initiative iria cigũteithia youth othe, apart from that, the community at large, yeah. Nĩ ndaigua ũkiuga kwĩna gĩthurano kĩngĩ kĩroka kĩa Mr and Mrs Gĩthũngũri. Ngwenda were eroreri akwa a njĩra njigwe magũkũ magũkũ arĩa mangĩenda gũka, kana mũndũ wĩ hau nja na nĩ arenda ku attend that event, ngwenda tu ũmere mangĩkinyĩra atĩa, mangĩka atĩa, ũguo noguo. Hena competition, ti gĩthurano, it's competition. Because we had our auditions harĩa twakorirwo tũkĩmonitor and checking the, weighing the models before the main event ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa mwena wa Karura Gardens, ĩ harĩa Palm Shade ha Gĩthũngũri. Ĩgakorwo mweri 15, that is in 2 weeks time. It will be on a Sunday starting from 10 a.m. in the morning till late. Tũgũkorwo twĩna gũcaria Mr. and Miss Gĩthũngũri, which is not the only title. Twĩna nginya Mr. and Miss Creative, Mr. and Miss Little, tondũ tũrenda kũmenta andũ othe this time, not youths only but also kids, because we discovered kids have a lot of talents that should be mentored by us. Yes. Mũndũ kĩingĩrĩro nĩ kĩĩ, kana mũndũ enda gũkinya kũu agũkinya atĩa? Koguo harĩ ciana, tondũ we consider them ciana, cirarĩha 100. Harĩ regulars makũrĩha 200, harĩ VIP 800, na harĩ VVIP 1500, of which they will buy a ticket. Ndũgoka na mbia kaci, we went digital, whereby you will dial *826*54# and grab your ticket there. Tugacemania kũu na bado nĩ tũgakorwo na a lot of influential people like Jonathan Gĩkonyore, Henry Desagu, Kufai, na andũ aingĩ. Ĩĩ. Kiugo kĩmwe kũrĩ ayuthi a Gĩthũngũri? Ndũkanenyarire, ndũkanenyarare, sorry, na believe in the vision, yeah, keep it going. Thengiũ mũno mwĩrori wakwa wa njĩra njigue. Tuma na Miss Gĩthũngũri haha. Thengiũ mũno mwĩrori wakwa wa njĩra njigue. Gũkũ mwena wa Gĩthũngũri nĩndakorana na mbeũ njĩthĩ wa gũkũ. Ngwenda atwĩre marĩtwa make na nĩkĩ areka gũkũ kũrĩa kuma na ũteti wa atongoria a Gĩthũngũri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Kamau, nĩ niĩ mũnini mũno thĩinĩ wa ngurubu ĩno, ndĩna mĩaka 23 na njũkĩte gũkũ nĩgetha ndũgamĩrĩre ayuthi arĩa othe, nĩgetha tũige atongoria othe gĩthimi-inĩ, na nĩgetha mũtongoria ũrĩa ũtararuta wĩra tũgakorwo tũkĩũrania ciũria nĩkĩ kĩragiria arutĩre andũ a Gĩthũngũri wĩra, tondũ nĩ tũraruta magoti marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrutĩrwo wĩra. Yes. Ũrũmwe ũyũ wa ateti a mwena wa Gĩthũngũri ũrona wĩ ũndũ wa bata kana nĩ ũgũteithia andũ kana no wĩra wa tũhũ tu? Ũrũmwe ũyũ wa ayuthi a Gĩthũngũri kana ateti a Gĩthũngũri nĩ wa bata mũno makĩria, tondũ rĩrĩa tũrahũra siasa haha nĩ ũiguaga nginya women rep akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩracĩrĩrwo Gĩthũngũri, kana ngavana akĩenda kũmenya nĩkĩ kĩracĩrĩrwo Gĩthũngũri. Ta ũmũthĩ ngavana nĩ egũtũhete mbũri ĩrĩa tũgũkoragwo tũkĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na atũhe mbũri 2, ũguo ngavana ena concern ya kũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩciragĩrĩrwo Gĩthũngũri. Yes. Thengiũ, thengiũ mũno njigue. Haha ndũgamĩte na kijana ya baba, ngwenda etambũre na marĩtwa make na agĩtwĩre etagwo ũguo nĩkĩ. Njĩtagwo Gĩtonga wa Gacũke na andũ manjũĩ ta kijana wa baba tondũ ndĩ kĩmwana kĩa Raila gĩa gũkũ Kiambu. Yes. Wĩ kĩmwana kĩa Raila atĩa, gũciarwo kĩ atĩa? Ndĩ adopted son wa mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga na mama Ida Odinga, koguo na nĩ mũrata wa mũciĩ, koguo nĩkĩo andũ manjũĩ ta kijana wa baba, na nĩ ndarĩ wa mbere kũrehe Raila kĩrĩma akĩhaimba kĩrĩma 2021. Yes. Ũmũthĩ uma mũthenya wa ateti a gũkũ mwena wa Gĩthũngũri, ũngĩenda kwĩra atĩa mwĩrori ũrarigwo nĩkĩ meciririe mabange ũndũ ũyũ kana nĩkĩ maugire magĩe na kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Gĩtũmi nĩ andũ moke hamwe kuma mĩena yothe ya ũteti, arĩa masapotaga thirikari, arĩa matasapotaga thirikari, arĩa masapotaga MCAs, arĩa matarama-support, tũke tũikare thĩ hamwe, tũ reason hamwe agetha tũhote gũkũria itũra ritũ rĩa Gĩthũngũri. Yes. Kiugo kĩmwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ a gũkũ Gĩthũngũri? Niĩ ingĩhoya mbeũ njĩthĩ ya Gĩthũngũri na magacoka magatũtiga ta rĩu ũrĩa ũronire kũrĩa Limuru, mahũthĩrire anake aitũ gũthiĩ gũthararia mathiko, na ti wega, reke tuge ti wega, ũrĩa ũrahũthĩkire ti wega, na anake aitũ matige kũhũthĩka ũru. Ĩĩ. Thengiũ rwakwa wa njĩra njigue tũkĩrĩ o gũkũ mwena wa Gĩthũngũri na nĩ ta ndacemania na twin brother wa Karũngo wa Thang'wa. Reke twĩre marĩtwa make na nĩkĩ agĩkaga. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Ndisho, kuma gũkũ itũra rĩa Ngewa thĩinĩ wa Gĩthũngũri, wodi ĩrĩa hostete event ĩno ya ũteti wa Gĩthũngũri. Yes. Wĩ mũteti wa gũkũ mwena wa Gĩthũngũri, mũcagũrire nĩkĩ gũkorwo na igongona rĩrĩ? Nĩ kũrehe thayũ ĩ kana mũrarĩ na kaũndũ mũrauga reke tũnyitane tũrũe mbara ĩno kana nĩkĩ? Nĩ tũkinyĩte ihinda mbeũ njĩthĩ mokĩre, tuoe bũrũri ũyũ witũ na tũũtungate ũrĩa tũrona nĩ kwagĩrĩire na wĩigĩrĩrĩki, nĩ tondũ tũngĩrora ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩ tũrona hena maũndũ merĩ matatũ matarathiĩ wega, na twĩ ta mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ na twĩna future gũkũ, ũguo nĩ wega tũkĩre tũnyitane twĩrane, nĩ ha tũrona tũcokanĩrĩre, nĩ ha tũrona tũramate, nĩ ha tũrona tũthondeke, nĩ ha tũrona tugĩrĩrie maũndũ ta mau. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ tiga a gũkũ Gĩthũngũri a kũndũ kũu kũngĩ, na tokorwo maugaga ateti aitũ matiratũrũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũngĩmahe kiugo kĩrĩkũ? Wa mbere ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa siasa niĩ njĩraga andũ siasa citirĩ ũthũ wa gũtũra. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩrĩa tũretĩkĩra kũhũthĩka nĩ wanasiasa na njĩra ĩtagĩrĩire, tweherere ũhoro wa ngũĩ, ũhoro wa mbara, ũhoro wa rũmena. Ta rĩu thĩinĩ wa function ĩno tũrĩ, tũcemanĩtie andũ masapotaga ateti tofauti tofauti, andũ makoragwo na mawoni ngũrani na arĩa angĩ. Tugaga siasa to nginya tũkorwo twĩna mawoni mahanaine, no no tũcokanĩrĩre tũgakorwo tũrĩ arata, we ũga support mũndũ waku kũringana na maũndũ marĩa we akĩrũgamĩrĩire, niĩ nga support mũndũ wakwa kũringana na maũndũ marĩa ndĩraigua maratwarana na mũrũgamo wakwa. No to nginya tũkorwo twĩna ũthũ, ririkana twacoka thutha wa siasa twacoka kũrĩa matũra-inĩ, we nĩwe ũkoragwo wĩ jirani yakwa, Wanyitwo nĩ kaũndũ nĩ niĩ ũrabatara, ndanyitwo nĩ kaũndũ nĩ niĩ we ndĩrabatara. Yes. Mũtũguo wa kũigua mwĩrĩ wakwa wa njĩra njigua nĩ tũrũmbũiye thayũ wendo. Thank you.